Kuma mweri ũcio ũrathirire wa gatatũ, ciĩko cia andũ kũhithũkĩra mĩgũnda yene na kwanjĩrĩria kũmĩĩgwatĩra cirathiĩ na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ, kũrĩa mĩgũnda ĩna ĩhithũkĩirwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 20. Aya nĩ amwe a aikari a Kuresoi na Narok mahithũkĩire mũgũnda wa ĩka 4,000 ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Ndabibi Naivasha na makanjĩrĩria kũrĩma makiugaga mũgũnda ũcio nĩ wao. Tulikuja hapa 202, tukakuja tukakaa hapa mpaka 207, tukakuja tukafurushwa, tukachomewa manyumba huko, tukatoka tukaenda. Serikali akakuja akasema hii shamba ni ya mwenyewe ambaye hatujui ni nani. Watu wanakuja sijui wanatoka Nairobi, sijui wanatoka mali wanatua, wanakuja anatunyang'anya mashamba. Mtu anakuja anachukua shamba eka 300, eka 200, mtu mmoja. For the last 2 weeks, kumekuwa na hao invaders na, lakini askari wa tumeweka askari pale because what was happening that people were invading from Kurisoi kutoka pande ya Narok. Sasa watu waligoja watu wamelima mashamba wakakuja kupanda juu. Mũgũnda ũyũ wĩrĩkanaga nĩ wa ũmwe wa maabithaa marĩa anene thirikari-inĩ ya President Daniel Moi, Benjamin Kipkulei, na kambuni yake ya ũigithia, no naguo mũingĩ ũyũ ũrauga nĩ wao na nĩkĩo mawĩgwatĩire. Miaka kama 25 tukiwa hapa tukiwa tunateseka. Mungu wetu auturumie. Ruto, kuja uonekalia sisi hapa, serikali yetu ya Kenya, Gachagua, mkuja hapa mtuone. Friendly. Hao watu hakuna mahali wanaenda, na kama kuna venye unaweza wasaidia kudeal na hao macartels venye ulitu promise, deal na hawa. We have done a meeting there, of course, kuambia mtu ambaye hana title ama lease agreement ya kulima akaa nje ya ile shamba. And of course the government, we cannot sit pretty na iache mtu a invade because we exist to protect people's property and their lives. Ũhithũkĩri ũyũ ũkĩrũmĩrĩra ũngĩ ũrahanĩkire kiumia kĩu kĩrathirire, kũrĩa andũ 500 marahithũkĩire mũgũnda wa ũkũria wa makongo kaunti-inĩ ya Kilifi gĩcũa-inĩ wa kambuni ya Rea Vipingo wa ĩka iratĩmĩra 70,000, marawĩgwatĩra maraũgayania share makiugaga nĩ wa maithe mao. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio kũrĩa ona igoti rĩrĩga kuga gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio gĩatũrĩrwo mathiko ta arĩa maikaraga hakuhĩ. Hili shamba lilikuwa lina watu karibu zaidi ya 500 wakati huo, lakini wamefukuzwa hao, familia zao zimekuwa dispersed na hali zao za kimaisha zimekuwa duni. Maya mahanĩkĩte makĩrũmĩrĩra nginyo cia andũ angĩ marĩ na nduthi mahithũkĩire mũgũnda wa ĩka 75,000 wa Kedong Ranch ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka Naivasha na Narok aramithi ya tariki 30 mweri mũthiru makĩenda kwĩgwatĩra, no wahonokirio nĩ maabitha a borithi arĩa makunyĩirwo na magĩteria njama icio. Mũtugo ũyũ wanjĩrĩirie tariki 20 mweri mũhetũku rĩrĩa nyanake ciahithũkĩire mũgũnda wa ĩka 11,000 wa Northlands wa mbarĩ ya Kenyatta, ikĩiya ng'ondu, igĩtema mĩtĩ, ikĩmundia mwaki na gũthũkangia indo, na rĩu mũtugo ũyũ ũroneka tarĩ ũgwati bũrũri ũrethirima. The greatest danger to invade public private property ni kwamba hakuna mtu anaweza kuwa safe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.